Tharĩkĩra cia ica ikuhĩ cia kĩndũrĩrĩ ũndũ ũmwe na ngucanio cia mĩgũnda na mahiũ kaunti-inĩ cia Laikipia, Lamu na Meru itigĩte andũ matarĩ na ũikaro na arĩa angĩ matete mĩoyo yao ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkũmithio nĩ ikundi itiganĩte bũrũri-inĩ. Kũrĩa ndundu ya athuri a kĩama kĩama kuma kaunti ikũmi ciũrĩtie thirikari ĩng'ethanĩre na itoi iria ikoretwo igĩtabania ngero ici. Tũgĩkĩra constitution ya bũrũri wothe atĩ mũndũ hatirĩ handũ atangĩikara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Twakĩũria thirikari itũ ya mũgathe ĩgerie mũno kũgitĩra andũ acio, na ihinda rĩrĩa tũkũheana, tũkũheana atĩ tũraheana thikũ mũgwanja, tũigue atĩ andũ acio othe mararuta wĩra ũcio mũru nĩ manyitĩtwo na magathitangwo. Kũringana na athuri aya mbara ici ikoretwo ikĩhĩrĩria o rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa ĩnana, noguo magekũĩra kwaya gũkorwo kwĩna ateti arĩa makoretwo magĩcogera mbara ici. Methe kura na njĩra ĩrĩa ĩgwete, no matigatuĩke atĩ o maretha kura na gũtũmĩra ciana citũ, anake aitũ, rĩu tũkauga nĩ twaregana na ndeto icio, na mũteti ũrĩa tũrĩmenya nĩguo areka, rũrĩrĩ rwĩ maitho na nĩ rũmũrorete. Oho ningĩ athuri aya nĩ morĩtie andũ kũhĩmbĩria thayũ mbere na thutha wa ithurano iria iharĩirio kũhanĩka mweri-inĩ wa ĩnana mwaka ũyũ. Nĩ ngũria andũ aitũ a bũrũri wa Kenya na makĩria mĩno rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, rekei tũhunjie thayũ, twarie thayũ, tũtigacoke harĩa twarĩ 2007 2008 na kĩu nĩkĩo kĩene kĩa mũcemanio wa ũmũthĩ, nĩgetha tũhunjie thayũ tũrorete campaign. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.